Atiriudu taga jamurani wa Kameme TV shihadite wega thamugwanja jukite gumenyithie maria mahanikite thiini wa ituritiganite cia bururi ari hamwe na igogona ria mathiko ma mubunge wa Kasipul Charles Ong'ondo Were maria marathi na mbere kaunti-ini ya Homa Bay umuthi hari tariki 9 Jumamothi ya mweri wa gatano mwaka wa 2025 na anga kunyita ugeni thiini wa mwemerekia uyu ni njitagwo Mwaura wa Ndungu na twina Wangui wa Mwangi thiini wa metha ya utauri. Mucirithania munene wa igoti ria JKIA ni ateneire ihoya ria kwirwa na ajuragano ya mubunge wa Kasipul Charles Ong'ondo Were aria marendekithagia igoti riri rigirio guthikiriria cira uyu. Hari itua ria rikinyanirio umuthi ni mucirithania wa igoti riri Irene Geshofi igoti riri niriragire gwitikaniria na ekwirwa ya aria ni hamwe na ndereba wa Were murangiri wake udumwe na mundu marigainie gwake mucie rikiuga gutiri undu ungigiriria guthie na mbere na cira uyu tauria mawakiri ya marendekithitie. Cira-ini uyu wabici ya mutongoria wa thitango cia muingi rendekithia ekwirwa ya mahingirwo kwa ihinda ria thikũ 30 niguo kwehe mweke uthuthuria hari gikuo giki kuria mathiko ma mubunge uyu marathie na mbere kaunti-ini ya Homa Bay. Court handling it now recuses itself, and another judicial officer will have the time to exercise his or her mind independent. This court has denied the chance for our client, Mr. Oroko. My considered view is that the charge sets out the jurisdiction of the court. Nowhere in the law is it set out that suspects should be arraigned in a specific court. In this case, we are dealing with suspects. Nothing stops this court from handling the application filed by the applicant. Nowhere in the law is this honorable court banned from entertaining the application filed herein. Why won't the applicant forum shop? Is this court known or does it have a reputation of issuing undue, unwarranted, premeditated, favorable orders or verdicts in favor of the applicant? To my knowledge and understanding, this honorable court exercises ultimate professionalism while dealing with all whom appear to do justice in accordance with the Constitution and by the law established and the laws and customs of the Republic without any fear, favor, bias, affection, ill will, prejudice, or any political, religious, or other influence. Na turi o ciĩgie gĩkuũ kĩa mũmbunge Kasipul mũmbunge wa Kasipul Charles Ong'ondo Were nĩngũkũmenyithĩtie atĩ mathiko make igongona rĩa mathiko make nĩ rĩrathiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Homa Bay gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kasipul na atongoria matiganĩte arĩa nĩ hamwe na speaker wa mbunge ya kĩbũrũri Moses Wetangula marĩ mwena ũcio na ũndũ ũmwe na atongoria a kĩama gĩake kĩa ODM ririkana mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Raila Odinga nĩ aratanywo gũikinyia mwena ũcio na rĩu ndenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia mwena ũcio tumenye nĩ marĩkũ marahanĩka ihinda-inĩ rĩrĩ. Situation, I wanted to report that Right Honorable Prime Minister because I had the opportunity to witness what happened. Secondly, I want to say on behalf of the Committee of National Cohesion and Equal Opportunity, chaired by Honorable Adan Yusuf Haji, who is not with us because of unavoidable circumstances. He sent his tribute, which is on page 20 of this program. I'm not going to read, but briefly, our chairman of the committee said, Ong'ondo Were served the committee diligently with honesty, and he championed the rights of the minorities, the youth, the women, because that committee enforces or oversights on the implementation of key articles, Article 232 and other articles that emphasize the need for equity. He was also in the committee the person who stood for the truth. And in this particular case, our chairman asked that the government, especially the police, come out with the truth about who the killers are. Finally,
Honorable Prime Minister, I want to say that on behalf of the people of Teso North, whom I represent, my own behalf and the family. Ko ni kaunti ya Homa Bay gĩcigo-inĩ ũmbunge gĩa Kasipul kũrĩa igongona rĩa kũhurũkia Charles Ong'ondo Were rirathiĩ na mbere na toguo kũmenyithĩtie atongoria matiganĩte nĩ marĩkĩtie gwĩkinyia na toguo wona mũtongoria wa kĩama kĩa ODM kĩrĩa Ong'ondo arakĩrĩ mũmemba wakĩo Raila Odinga nĩ akĩrĩkĩtie gwĩkinyia ũndũ ũmwe na speaker wa bunge ya kĩbũrũri ũndũ ũmwe na governor wa kaunti ĩyo Gladys Wanga gatagatĩ ka atongoria angĩ arĩa makĩrĩ mwena ũcio nĩ tũgũikara tũgĩcokaga mwena ũcio o tũgĩkũharagĩria riboti ya mũthia tũgĩthiĩ na mbere na riboti ĩngĩ yake hani atĩ andũ matanyihĩire 12 nĩ makuire mutino-inĩ wa barabara mwena wa Njoro. Mutino ũyũ ũhanĩkire barabara-inĩ ya Njoro gũthiĩ Elbagon itũũra-inĩ rĩa arĩmi arĩa magurarire maratwarirwo thibitarĩ-inĩ ya Molo. Ni mutino wa barabara ũrĩa ũrahanĩkire mathaa-inĩ ma thaa 4 ũtukũ na gũtiga andũ 10 makĩhonia nguraro na kũhanyũkio thibitarĩ-inĩ wa Molo. Mutino ũyũ ũraumĩrire barabara-inĩ ya Elbagon gũthiĩ Njoro itũũra-inĩ rĩa arĩmi kũrĩa ngari ya ũkui wa mũingĩ na lori iragũthanire kĩongo gwa kĩongo. Kagana Nissan ilikuwa imekuja ikatoboka mguu ikaroro ikatukuta ikatugonga. Hamwe na arĩa marahurũkire nĩ arũme 6, atumia 5 na kairĩtu ga thukuru wa mũthingi. Ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ kamishona wa kaunti ya Nakuru Thoifold Kĩbara. Wasamaria wema wakakuja wakatutoa kwa gari na dereva akaenda hospitali, lakini mimi sikuwa nimeumia sana, ndio niko hapa. Na wao wengine wa Nissan wakakufa. Kũringana na arĩa mararĩ mutino ũyũ ũkĩhanĩka, ngari mũthemba wa Nissan na ĩrĩa ĩrarĩ na athii 18 ĩratuthũkire magũrũ na gũte mwerekera kũrĩa ĩracokire kũgũthana na lori ĩrĩa ĩrarorete mwena wa Nakuru kĩongo gwa kĩongo. Imekata break uko sehemu za juu Cheponde, kufika hapa amko ikapiga ikakatika ama ikapasuka miguu, ikapiga lori, na wakati imepiga lori ikaweza kuua watu ambao hawajapungukia zaidi watu 10. Na hii barabara imekuwa na shida kwa sababu hapa pamekufia watu wengi sana, na kila mwaka lazima pakuwe na ajali ambayo inatuacha tukiwa hali ambao lazima kuwe na maafa. MCA wa mwena ũyũ Njũgũna Mwaũra nĩ acakaĩte mutino ũyũ kũrĩa augĩte nĩ gũkoretwo na wongerereku wa mĩtino ya barabara mwena ũyũ, akioya kanya kau kũria rũhonge rwa kũramata barabara rwake na kũmateithĩrĩria. Kila wiki tumekuwa na majanga na mikasa ya accidents, lakini ya siku ya leo imekuwa moja ambayo hatujaishuhudia tena, na tuna masikitiko sana kwa sababu ya hali ya hii barabara. Barabara hii hapa kwa hii kona ni imejipinda kiasi kwamba gari lolote likipata mkasa wowote ama liwe na brake failures, hiyo accident inaleta mambo mabaya. Aikaria mwena ũyũ nĩ maroria honge cia gũthondeka na kũramata barabara imathondekere barabara ĩno na ĩkĩrwo bumps nĩguo kũgirĩrĩria mĩtino ĩngĩ kũhanĩka, kwani nĩ ĩkoretwo ĩrĩ gĩtango kũrĩ o. Matereba nao makĩũrio kũgĩa na ũigĩrĩrĩki rĩrĩa marĩ barabara-inĩ nĩguo kũgirĩrĩria mĩtino makĩria. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nduta wa Buthia. Na tũgagĩcakaya na family o ũndũ ũmwe na nyũmba cia arĩa magĩtigĩtwo. Tũgĩthiĩ na mbere, thirikari nene nĩ iranĩire atĩ nĩ gũthiĩ na mbere na kũrutithania wĩra na thirikari cia kaunti nĩguo gũtigĩrĩra atĩ kaunti nĩ ciamũkĩra mbeca cia basarĩ cia gũteithĩrĩria arutwo arĩa maumĩte mĩciĩ ĩrĩa ĩtehotete. Minister wa gĩthomo Julius Ogamba nĩwe ũheanĩte mũrũgamo ũyũ akiuga atĩ arutwo aingĩ nĩ mateithĩkĩte kũgerera mbeca icio. Akĩaria hĩndĩ ya gwĩkĩranĩra ngirimiti na thirikari cia kaunti ĩgiĩ ũrĩa ikĩro ici cierĩ cia thirikari cikũgacĩria ũtungata ũyũ, Ogamba augĩte atĩ ngirimiti ĩno nĩ gũteithĩrĩria gũtigĩrĩra gũtirĩ mwena ũkũgonderera. Magavana nao nĩ mamũkĩrĩte ũiguano ũyũ makiuga atĩ ciana nyingĩ makĩria nĩ cikũgunĩka thĩinĩ wa mũbango wa mbeca cia basarĩ. It is in our interest to ensure that we do everything possible to create an environment, create policies and have these cooperation agreements that allow the county governments to work with the national governments towards ensuring that services such as this bursary to students, such as school feeding, is actually made possible within the law. So as a ministry, we are ready, willing and able to always work with the county government and provide all the necessary support and the legal documentation that is required to enable them meet
the control of budget requirements in order for them to support some of the functions that are done by the national government, but for which they are able to support us. Murangani twanganga na ohoro ginya twashida thirikari nene yetekira gutuhe rutha tuhenage basari na nitwasenanira agreement document yo tukamitwara muthenya wa rucio wa control budget nigetha mbeca cia basari cianjĩrĩrie kũhĩtũka na control budget tondu goro cio wagithira ciore trai naguo na ikuru nitukweheria tondu nitwakeheo rutha ni thirikari nene minister ni China na tugacokeria ngari ati ciana citu ngiri 50 iria cikorwo basari-inĩ ya Murang'a riu ni kwanjia kuona basari ciana cia ndĩ aria mareteire basari ni roka tumere next week ya tuhotithia tugetana mucemanio nigetha tuheane basari iria yaitagwo Inua Masomo. We don't have students or children who belongs to national or county government. For us, especially the marginalized areas, we are really focused on building our human capital development. That's why we invested almost 460 million for the last 3 years. And we have had a bit of challenge for the last 3 months. And as we speak, about 124 million shillings are lying at COB, waiting for her approval. And I pray that with this compliance with the law and constitution, then the money will be dispersed to the beneficiaries. Na tũrĩ o riboti-inĩ ĩkuruhainie na kĩgĩna kĩa NGCDF. Aciari hamwe na arutani gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa county ya Kabete county-inĩ ya Kiambu nĩ matũgĩrĩtie wĩra ũrĩa ũkoretwo ũkinyanĩirio nĩ kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra NGCDF gũkũ makĩendekithia kĩgĩna kĩu gĩthiĩ na mbere kũramatwo nĩ ambunge mũgarũ na rĩendekithia rĩrĩa rĩho rĩa kweheria kĩgĩna gĩkĩ kaimana. Mwandĩki witũ Njaũ wa Kĩnuthia arĩ na ndeto ĩno makĩria. 8 million. Nĩ aciari kuma cukuru cia thekondarĩ itiganĩte Kabete kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa thekondarĩ wa Kĩbĩcĩkũ hĩndĩ ya kwamũkĩra mbeca cia basari kuma kũrĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩu James Gĩthua wa macukuru. Makaratasi ya kusema hivyo unasema bila Mũcemanio ũcio ũkĩrehe hamwe aciari othe a thukuru cia thekondarĩ cia kũinũka oro mũthenya gũkũ arĩa ciana ciao igunĩkĩte na basari makĩrĩhĩrwo mwaka mũgima hatarĩ mbeca ingĩ mũciari gũkorwo akĩrĩha ta ũrĩa mũmbunge Gĩthua aratarĩria. Ambao walijaza form ya basari za day school niseme what na waka qualify niseme kutoka saa hii tuko second term ni sawa, kutoka second term, third term na next year first term hakuna kulipa hata ndururi. Ihinda-inĩ rĩu mũmbunge ũcio akĩhũthĩra mweke ũcio kũmenya mũrũgamo wa aciari aingĩ wĩgiĩ rĩendekithia rĩa kweherio gwa kĩgĩna kĩa NGCDF. Tunauliza, mungependa pesa ya CDF iendelee kukaa na mbunge ama iende county government? Ikae na mbunge. Mwena-inĩ wao aciari aingĩ kuma gĩcigo kĩu nĩ matũgĩrĩtie ũguni mũnene wa kĩgĩna kĩu gũkũ aingĩ magĩtarĩria ũrĩa makoretwo mateithĩkĩte. Othe basari to unaona mathukuru gũkũ no marakona no macukuru akĩte. No akĩte maya gũtirĩ thukuru atakĩte macukuru. Rĩu kwoguo igĩna icio no mũhaka ikorwo kũu. Tũtikae gũtunywo cigwo ro kũu. Tondũ nĩkĩhotaga gũtũ support ithuĩ nginya twĩ yuthi, nĩgĩtũheaga indo citũkũragia, tũtũheagwo macini cia gwĩkũria, tũnyitanĩte twĩ jeci na maũndũ mangĩ tuonaga kuma kwĩ Gĩthua nginya cukuru citũ nĩ iteithĩkaga mũno. Koguo no tuge kĩgĩna kĩu gĩtikageria kweherio hau he mheshimiwa tondũ nĩkĩhotaga gũbanga maũndũ maitũ megiĩ wĩra witũ wa gũkũ gwitũ Kabete. Arutani nao makiuga uheani wa basari rungu rwa ambunge makĩhũthĩra NGCDF nĩ ũndũ ũkoretwo arĩ kĩguni kĩnene makĩria kũrĩ ciana nyingĩ gũkinyanĩria cioneki ciao cia mũtũrĩre. Joseph Miano nĩ mwarimũ mũnene wa thukuru wa thekondarĩ wa ACK Nyathũna. About 3 million one school ya Nyathũna. This year tumepewa 3.8 na nĩ hinya mũno aciari itũ gũcaria mbeca icio tondũ aciari itũ aingĩ nĩ hustlers. Kwa hivyo nĩ irateithia macukuru gũtũma ciana cikare cukuru na mwana ũcio aikara cukuru no rĩa rĩhota gũthoma tondũ kaingĩ rĩrĩa tũtarĩ na mbia tũmairaga mainũke mwana ũcio kanina wiki ithatũ atarĩ acoka cukuru na no tũrathiĩ na mbere na gũthoma. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.
Gatho cia mwanya njao ya Kinothia na turio kaunti ya Kiambu tuguikara o ithimi-ini icio cia NGCDF na riu thukuru ciothe cia secondary cia arutwo a kuinuka gicigo mbunge gia Kiambu town matigucoka kuriha thukuru thutha wa mubunge wa gicigo giki Macua Waithaka kuruguria mubango mweru wa kurihira arutwo othe bithi kuhitukira kigina kia ukuria wa matura kia NGCDF. Ikinya riri riukite ihinda-ini riri a Kenya maratua mawoni mao megie kana kigina giki ni kiagirire gukombwo kana gukorwo ho kana kieherio ni mubango akinyaneirie hindi ya uheani wa ceki cia basari thukuru-ini wa secondary wa St Peters Duberi. Macua akiuga mubango uyu ni ukuhotithia kwarahura githomo makiria na uria uraguna thukuru kenda iria na makiria ma arutwo 2,290 na bado tunaye mwaka muthiru mararihaga ciringi 2,000 no riu matire kindu maririhaga ndu wa mutaratara ucio ciana ni tuonete igikorwo cikienda muno guka tondu ni turaikara mahinda maritu ni kuri micii hihi ona irio no challenge koguo tukona ni kuri ciana ciroka gukorwo cie thukuru nigetha ihote kuria makirihirwo turona ona ciana ni kuongerereka. Niturakena muno tondu hena andu meho matahota hihi kuriha thukuru na mena chance ya guthoma na chance ya guthii na mbere na guthoma na gwika wega tondu nguririkana hindi makire na thina nduge matahota nginya kuigira metha irio metha-ini koguo ni kuga matihotaga gukorwo nginya makiriha school fees koguo ni chance yeho twaheo nigetha mundu wothe aingire kirathi na atuike wa guthoma koguo turakenera Ngai tondu andu othe magukorwo me thukuru na uguo niguo muiganania wa andu othe wa githomo andu othe mathome na haria tukinyukigia tutire tuona tou mane tukionete maria mangi mothe agikite tutire itumumu tie bithi nginyagia gia kuria migunda-ini ukona gutikire micii-ini gutikire riu twacoka tukona ciana citu ikoka cukuru cingatwo riu tukona hau ni aturuta ni atukirikithia gikiro kingi ni iratuhuthiria murigo wa mbeca na riu ciana itigucoka gutira cukuru ni kwaga mbia tondu aingi ni maragaga school fees magatinda makiigatwo ukona mwana ucio ndangi perform wega ona ninge thutha kirathi riu ciana ni cigananitio wega. Na tukiuma kaunti ya Kiambu tuthie kaunti namba 20 kaunti ya Kirinyaga kumana na wongerereku wa unyui wa njohi itagiriire wadi-ini ya Mutithi ya kaunti-ini ya Kirinyaga na iria yanangite miturire ya mbeũ njithi itura-ini riri. Riu mbeũ njithi kuma itura riri manyitanite na kuingira mathako-ini mwanya mwanya niguo kuyeherania na maundu matagiriire. Kuringana na mbeũ njithi mahinda maingi makoragwo iharo-ini guku murugamiri wao Anthony Gikunju akiuga mathako maya manyitite itemi rinene gucenjia mitugo yao. Unyui wa njohi njuru wa dini ya Mutithi ya kaunti-ini ya Kirinyaga ukoretwo wongererekete na namba nene ya mbeũ njithi gwikora haceke. Kuringana na murugamiri wa mbeũ njithi ya Anthony Gikunju hau kabere marahuthagira mahinda maingi maundu-ini matagiriire maria maranangaga muturire wao. Njohi ici nduru icingananie ni matige mathi na mbere na guthaka mivira ni kumekira body fitness makome sawa na bado discipline nginya matura-ini security hote gukorwo i sawa na meka uguo tuguthi na mbere ta Mutithi na ni tugukura na ni ngumanyitirira kuma thaa ici ona guthi na mbere ithi mbeũ njithi tugakorwo ria twina kuja tutiraingirania na maundu moru ta ria twi sad guku tukorogo o Sunday twi busy to tingithi kuria uguo drugs ini na no tumurie angikau kaingi agatunyitirira no tucokagie ngatho muno. Gikunju ugite kuma riria mbeũ njithi aya manyitanie na guthaka hamwe maundu ni macenjetie matura-ini maya. Koguo ni ngwenda kwira ayuthi mathi na mbere na maintain discipline na muno tondu area ya Mwea na Mutithi ni kurehetwo njohi icingananie na ndirera athaki akwa wana yuthi wothe mepuke maundu ma kunywa njohi. Kuringana na mbeũ njithi aya hau kabere matirari na undu wa gwika na uguo kuingirania na uhuthiri wa ndawa cia kurebia hamwe na unyui wa njohi njuru no riu maratinda iharo-ini magithaka undu uria ugacirithitie nginya ugima wao wa mwiri. Game ici ni cikoretwo cigituteithia tugakorwo tugicokanirira o Sunday tukanyitanira tukahota kweherania na indo ta njohi
na indo ingĩ ta bangi kũu nja tũgakorwo tũiga busy gatagatĩ-inĩ gũkũ ũguo. Ĩno ona yathira no tũhoe tũthiĩ na mbere tondũ rĩu twacoka kũrĩa icagi-inĩ nona generation ĩno nini no ingĩrĩre maũndũ mangĩ matarĩ mega ma ũcia wa bangi kana njohi-inĩ na rĩu twahota kũmacokanĩria twĩ hamwe o kĩu kĩnini tũkuona no tũkahota gũthiĩ na mbere. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Mũtithi mwe kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarĩ. Kuma kaunti namba 20 tucoke gũkũ kaunti ya Nairobi kũrĩa gĩkundi kĩa Lavington Rotary kĩnyitanĩire na gĩkundi kĩa Disarmed Africa Trust ũndũ ũmwe na radio ya Milele FM gĩtabania ũrigiti ũtarĩ marĩhi mwena wa kĩbĩra thibitarĩ-inĩ ya Dio kũrĩa marathũrima na kũrigita mĩrimũ mwanya mwanya. Reke tunyitanĩre na mwandĩki witũ Nduta wa Buthia ũrĩ mwena ũcio atũmenyithie nĩ marĩkũ marahanĩka. Nduta, angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra hihi matanyĩte gũkorwo magĩgĩteithĩrĩria andũ maigana atĩa na mũbango ũyũ ũgũkinyĩra nginya ihinda rĩrĩkũ? Gwithaga arethagaga na Nduta, angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra hihi mũbango ũyũ ũtanyĩte gũkinyĩra andũ maigana atĩa na nginyagia rĩu tũkinyĩte ha? Nĩ thengio Mwaũra wa Ndung'u na tũgũkũ mwena wa kĩbĩra handũ hetagwo Hadisi kũrĩa mũingĩ wa mwena ũyũ wĩyumĩrĩtie nĩguo kũhota kwamũkĩra ũrigitani ũtarĩ marĩhi. Nĩtwakorwo tũkĩaranĩria na amwe a andũ arĩa meyumĩrĩtie mũthenya wa ũmũthĩ, nĩmakorwo magĩtũtarĩria mamwe ma maũndũ marĩa matũmĩte makorwo magĩũka gũkũ. Ũmwe wao nĩmakorwo makiuga nĩ wagi wa ndawa, na oho makauga ũrigitani wa tũhũ ndũonekaga maingĩ na rĩu nĩkĩo mokĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Na kwa ihinda rĩrĩ ũguo ndĩrenda twaranĩrie na ũmwe wa anyiti itemi arĩa manyitanĩire na radio ya Milele FM nĩguo gũtabania ũrigitani ũyũ ũtarĩ marĩhi. Ndĩrenda tũnyitanĩre nake nĩguo atwerethere makĩria ũrĩa marakorwo magĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Kwa njĩra nguhĩ ndĩrenda ũtũtarĩrie marĩtwa maku na wĩyũ. Nĩ thengio mũno, njĩtagwo Wambui wa Karanja na nyumĩte gĩkundi kĩa Rotary Club of Lavington Nairobi, na nĩ gĩkundi kĩmwe kĩa ikundi nyingĩ cia Rotary. Thĩ yothe twĩ over 1 million, 1.2 million, na gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya reke tuge twĩ hakuhĩ gũkorwo ngiri inya. Although Rotary ya Kenya ĩkoragwo ĩnyitanĩte na Kenya, Ethiopia, Eritrea na South Sudan, nĩyo ĩtagwo District 9212. Nĩ thengio. Kwa njĩra nguhĩ ndĩrahoya ũtũtarĩrie ĩmwe ya mĩrimũ ĩrĩa andũ arĩa meyumĩrĩtie mũthenya wa ũmũthĩ megũkorwo makĩrorwo. Okay, ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩrora cancer ya nyondo na cancer ya cervical, nĩyo cervical, na makĩria macio nĩ tũgũkorwo tũkĩrora rĩu ona mĩrimũ ĩngĩ ĩtiganĩte mũno ĩrĩa ĩkoragwo ĩrekereirio kana maybe atumia mathi kũrigitwo thibitarĩ-inĩ ndĩkoragwo so obvious. So ĩmwe ya icio nĩ fistula, ĩngĩ nĩ uterus prolapse, na ũguo nĩ kuga mũtumia nĩ agĩa mwana, the uterus ĩkahana ta yagũa, ingĩgeria gũkiuga in a very layman language. So uterine prolapse nĩ irarorwo. Mĩrimũ ya UTI tindaga ĩgĩcoka, so no njuge mainly mĩrimũ ĩyo nĩyo ĩrarorwo. Mwarĩkia kũrora mũndũ mũgacoka kũmenya ena mũrimũ wa tuge ta mũrimũ ũcio ũrauga wa cancer, rĩngĩ na mũrimũ wa cukari, nĩ atĩa mũrakorwo mũgĩka nĩguo kũmũteithĩrĩria? So wa mbere ũrĩa gũgũthiĩ na mbere nĩ kũmarĩria, koguo kwĩna counseling, cause kwĩ andũ megũka gũkũ matekũmenya mena ndwari, mathimwo mũndũ agakora ena ndwari. Kerĩ nĩ kũmanyitithania na thibitarĩ nene iria ikoragwo level 2, level 3, level 4. Maingĩ tũnyitanaga na thibitarĩ nene ya Mbagathi, koguo mũtumia kana mũrigitwo amenyekana kũrĩa angĩkorwo e mũrwaru, egũcoka heo ribaro ya Mbagathi. Kwĩ arĩa megũthondekwo na marĩkĩrio gũkũ. Nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku, na rĩu ndĩrenda kuga atĩ nĩ twakorwo tũkĩaranĩria na amwe a andũ arĩa mekinyĩtie gũkũ, nĩ makorwo makiuga mamwe ma mathĩna marĩa maragerera thĩinĩ wa mathibitarĩ mamwe nĩ wagi wa ndawa, kũrĩa maroria anyiti itemi matiganĩte na andũ a wendi mwega oro hamwe na thirikari makorwo makĩingĩrĩra nĩgetha kũmateithĩrĩria kuonaga ndawa oro hamwe na arigitani. Ngicokia mwaro kũrĩ we studio, Mwaũra wa Ndung'u, njĩtagwo Nduta wa Buthia.
Atiriudo tagaja ucio ni mwandiki witu Nduta wa Buthia hari kure gicigo kia ubunge gia Kibra unyitanire na Rotary Ravington gukorwo magigiteithiria andu matiganite gukirigita mirimo itiganite rungu rwa carbon kana unyitanire na radio ya Milele FM ni imwe ya radio iria ikire rungu rwa carbon ya Media Max na mwirori itikiria ginyie gikujo gitu kia mohoro gitau hau ni tugucemania mohoro-ini maria maitu magi mekurumirira no kwenda gikeno reke ngutige ugikenera wiroreri witu ni njitagwo Mwaura wa Ndungu na tuma na Wangui wa Mwangi thiini wa metha ya utauri.